Nĩ igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ mũciĩ wa Nairobi kuria Ekuiruo aya eri aria nio Alex Mahaga na Frank Wanyama makinyirio kuria nikuo matuĩrĩirwo thutha wao kunyitikana na mahitia ma kunyita muiritu umwe kiahinya mwaka muhituku. Eria makioneka matari na haho na hanini mbere ya mucirithania wa igoti riri kuingira, na hindi iria Mucirithania Martha Mutuku aingirire umwe wao atega gutu niguo guthikiriria uria gukwirwo. Mucirithania ategute mahinda akundika umwe wao kioho kia miaka 15. Guided by the High Court in the case of Patrick versus the Republic, it is instructive where the court held that once the court decides that the convicted accused deserves a custodial sentence, then it must impose the minimum provided for. Indeed, as submitted by counsel for the state, the complainant in this case was traumatized and will live with this harrowing experience for the rest of her life, hence a deterrent sentence is necessary. Ekuiruo Wanyama na Mahaga maheo thiku ikumi na inya cia gucokia ciira uyu riiko. Custodial sentence is appropriate in this case, and as instructive in the case of Patrick versus the Republic, I am guided and will proceed to impose the minimum sentence that is provided for under the Act, and all considered, I will sentence the first accused person on the first count of gang rape to serve 15 years imprisonment. Similarly, the second accused person on the count of gang rape, that's the second count, is equally sentenced to serve 15 years imprisonment. The accused persons have a right of appeal in 14 days. Eria ya mathitangitwo ati kuri tariki 10 mweri wa keri mwaka muhituku ni manyitanĩire na makinyita kiahinya muiritu wa miaka 24 mwena wa Sifa apartment gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Gũkĩrĩ ũguo, miaka 15 niyo miaka ĩrĩa mĩnini mũno iria mũndũ angĩohwo kĩwatho rĩrĩa anyitikana na mahitia ma unyitani wa kiahinya. Kuringana na Mucirithania Martha Mutuku, gukundika yeri kioho kia miaka 15 o mũndũ nĩ imwe ya njĩra ya guthomithia aria mangikorwo magithugunda gutabania giiko o ta gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, igoti-inĩ rĩa Milimani, njĩtagwo Maina wa Mwangi.